No ndigũcoka ũũ. Never pamper your past. Usiende kurambaramba past yako. Either it had benefits or not. Angĩkorwo he hĩndĩ wagĩirwo gĩtĩo na arĩ once, uma kũu biũ. Tondũ gĩtĩo kĩu wagĩirwo nĩ ũkonerio o kuo rĩngĩ. Praise the name of the Lord. Angĩkorwo nĩ wameneirwo na hau na ũgĩkwo matharau, either korwo nĩ kwarĩ kwega kana gũtiarĩ kwega. Listen, nĩgetha Musa ahote gũkinyia ciana cia Isiraeli Kanani, ambire kũmaringĩrĩria mariganĩrwo nĩ marenge. They could not walk in their freedom tiga metĩkĩrie kũriganĩrwo nĩ marenge. They could not own their land until mariganĩirwo nĩ marenge. No matter how beautiful past was, never go back there. Go to the future. You will make it beautiful. Eh, niĩ kĩhiki kĩu ndingĩgĩtiga ma kĩarĩ gĩthaka kĩarĩ gĩthaka na nĩkĩo kĩendaga gũkũraga ndume kũu ndũnorie future ĩgathakare. No matter how beautiful the past was, kanyaga kubwa, kanyaga kubwa kubwa ukienda. Poleni, leo nimewachelewesha, lakini hii lazima muikunywe. Number 4, have a reset button. Have a reset button. Thimũ ĩngĩhiũha kana ĩhangi, tũhihinyaga reset button. Ngari yaku ĩngĩonia matawa dashboard, mũndũ arutaga waya ya betiri ĩgate memory, kaba ũtigwo ũgĩceta thaa, kaba ũtigwo ũkĩnyitithia rendio rĩngĩ kũrĩa ĩrakoragwo, no matawa marĩa mekũrehaga thĩna nĩ meka atĩa? Nĩ mehera. Have a reset button. Ikaraga thĩ ũke reset. Have a reset button. Rĩrĩa ũkaigua ta ũhang'ĩte mũtũrĩre-inĩ, rĩrĩa ũkaigua past ta ĩragwĩta ũkahiũhe rĩngĩ, hihinya reset button. Resetting yourself is the most important thing you can do to yourself, because wona we restart, ũcokaga na hinya ũngĩ mwerũ, ũcokaga na maũndũ mangĩ merũ, and in the position of resetting yourself nĩ ũkũ lose maũndũ marĩa matarĩ ma bata. Praise the name of the Lord. Finally, disconnect. Disconnect. Balance is key when working on self-improvement. Being okay with disconnecting from social life, social media, friends, family for a while as you work on healing is about self-care. When we are alone, we are able to get to know ourselves and give ourselves the attention and love we need to stop living in the past. Disconnect. For us to heal from the past, disconnect. Yeah. Even in the house, sometimes it calls for a disconnect. Ndio unasikiaga mama amechukua vitu amelala kwa watoto, naye mzee ametoka amelala kwa kiti. Disconnect. Eh? Sometimes it calls for a disconnect. Na wacha nikwambie, never worry in your life when you begin losing friends. The people that are going are the people that you don't need. Aha. Can I repeat? Never worry in your life when you are losing some people, because some people who are living your life are people who are not supposed to be in that life. Hata wale mmeajiri watu hapa, usistuke ukifukuza watu. Hata mimi hapa kanisani nilifukuza watu juzi na hamuwaoni. Yes, I disconnect myself, and especially when you disrespect me. I can allow you to talk or say whatever you want about me, but not to disrespect me. Na rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ waku nĩ kũrĩehera andũ arĩa meciragio matingĩehera. Niĩ ndũng'ũ no ngũbute. Andũ maroraga makona Ngai, bishop no matigane na ndũng'ũ. Ĩni. Ĩ bishop no mahĩtanie na anene ta hiti. It does mean because you are so close to me that you disrespect me. It does not mean because I'm so close to Mr. Charles, I disrespect him. And never sit at any place where you are disrespected. Because one thing that can hold you into the past, it is disrespect. Kĩndũ kĩrĩa gĩgũtũria kũrũria harĩa mũico nĩ kũimwo gĩtĩo. Rĩu niĩ tiga atĩ andũ nginya family members. Whenever I sense a disrespect, I disconnect myself. Disconnect is very important. Na wacha nikwambie, nani alisema kwa sababu tunakuja kanisa moja lazima tutembee pamoja? Nani alisema juu Mrs. Njoroge mnakaaga na Shiko hapo lazima mkuwe marafiki mpaka nyumbani? No, ũngĩkona Shiko nĩ arakĩra mĩhaka, disconnect yourself from her. I better lose you than lose myself. Praise the name of the Lord. Eni, ona timu ĩno yakwa nĩ ũĩ. Mimi hakuna mtu siambiage enda nyumbani. Nikiona kuna mpaka na mimi ndio nitakufungulia mahali unaweza fika na mahali huwezi. No ũngĩgatũkora na satima ithuĩ twĩtanaga ngũriai. Ũngĩgatũkora twĩna satima tũgĩtana ngũriai, tiga gũka ũtwĩtĩte ngũriai, amba ũtwĩre twĩtanaga ũguo nĩkĩ. Kwĩ andũ matonyaga maũndũ-inĩ mene matambĩte kũũria. Ũgakora andũ mena itherũ na ndũĩ itherũ rĩao nĩ rĩa kĩ. Praise the name of the Lord. Kwĩ mũndũ ũmwe warĩ na mũhahĩ wa gũtuĩragia maũndũ mene o kĩndũ agaikia maniũrũ na maitho. Athiĩte ũguo na bara rĩ, mwena ũyũ ũngĩ wa rũgiri rĩ, akĩigua gũkĩrwo 4 4 4 4 4 4 4 4. Mũcene na mũhahĩ nĩndamenya 4 nĩ yake rĩ, agĩthiĩ gũcũthia kamwanya. Acũthia agĩtũrwo ritho to, makĩanjia kuga 5 5 5 5. Ũguo matũrĩte andũ aigana angĩ maitho. Andũ nĩ maniũrũ na maitho mekweheria ndeto-inĩ ciene. Andũ nĩ maniũrũ na maitho mekweheria maũndũ-inĩ mene. Rĩu ta njĩra akorwo nĩwe wĩigue ningĩ 5 5 nawe ũthiĩ gũcũthia ritho to wĩigue 6. Praise the name of the Lord. Disconnect. Finally, decision. Decision. There is that certain behavior nĩ ũĩ kamũtugo karĩa gakũgucagia na thutha mũtũrĩre-inĩ waku. We nĩwe ũĩ, tũtiũĩ ithuĩ nyambura. We nĩwe ũĩ kamũtugo karĩa gatũire gakũgucĩtie na thutha na ũngĩanathiĩ na mbere. If you cannot decide, you will still hold yourself in the past. Personal decision is very important. Ambia mwenzako, personal decision. Kũrĩ andũ ũngĩtinda ũkĩgucia na matiroima past-inĩ. Mahana ngũrwe. Ũmĩrutaga gĩcoro-inĩ ũmĩthambĩrie ĩgacoka kuo. It is a personal decision kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩndũirie in my past nĩ mũtugo ũyũ. Praise the name of the Lord. You know, sometimes when we are doing counseling in the office, kũrĩ andũ mokaga magakwĩra kĩũndũ, ĩkabidi ũmũrie, we nĩ ũtuĩte matua ma gũtiga. You cannot come and tell your bishop, kĩrĩa gĩthĩnagia bishop nĩ masturbation. Ũtangĩtua matua ma gũtiga-rĩ, niĩ nĩ ngũka ũtukũ bedroom yaku ngwĩra, we! Wacha wewe, wewe. Wachana na ndugu wewe ishi. Will I be there? That calls for personal decision. Tondũ nĩ tũgũtigana nawe gũkũ ofici, ndigũthiĩ gwaku njoya remis na mathabuni ngwehererie, na ndirioneka ũtukũ ngwĩre wewe Njoroge, wewe Njoroge Ngai. There are some things that calls for personal decision. Personal. Tondũ na tũngĩkũringĩrĩria ndũngĩtiga, no ũtuire matua ta mũndũ kĩũmbe uge I want my newness. And because future calls for newness, future cannot handle an old habit. Mama Ken. Gũtirĩ future yamũkagĩra maũndũ makũrũ. That is why it is always new. Ona twakinya rũciũ, future ndĩgetwo ira, ĩgetwo future. Future will remain to be new. And you cannot enter into the future with an old mindset. You cannot. Na nimemaliza. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako, you want to step into your future? Renew your mindset. Mwambie, renew your mindset. Praise the name of the Lord. You want to enter into a new future? Renew your mindset. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Say amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. How many are ready to cut ties with their past? Kama umeinua mkono hivyo sema, I forgive everyone. I forget the former. I am not now dwelling in my past. Sema, from today, I disconnect myself from my past. I am moving on into my destiny. I name it, I claim it, and I take it. Simama kwa miguu yako. Father, we thank you. We give you praise and all the honor in the name of Jesus Christ. Thank you, Father, for the liberation of our minds and our souls. Thank you, Father, for disconnecting us from pain. Thank you for disconnecting us from shame. Thank you for disconnecting us, Father, from anything that has been holding us into the past. Nataka ufunue mdomo wako dakika moja, ambia Mungu asante kwa sababu ya yale mambo umesikia yameachiliwa moyoni mwako. Ambia Mungu asante kwa sababu ya kile ambacho unahisi kimeondoka, ule